Rĩrĩa agũthirwo nĩ ngari barabara-inĩ ya kuma Chungamali gũthiĩ Ndeia, Njenga wa Mwangi, ũrĩa nĩ mũtwarithia wa nduthi oĩ mũtũrĩre wake nĩ wacenjia, makĩria thutha wa kunĩka ihĩndĩ rĩa njohero rĩrĩa kũrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua etagio ciringi 400. Niĩ ndamakire ngĩona rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ wathũka, niĩ nĩ ndonja tondũ ndarigirwo 400 cikuma kũ. Ndahũrĩra aciari akwa rĩ, onao mamakire biũ makĩrigwo mbeca icio cingiuma kũ. Rĩu in process makĩambĩrĩria gũbanga kaharambĩ. Nĩ ndamakaga bado ngona rĩu mũthuri wakwa nja rĩ, na nona twana ũrĩa tũigana rĩ, nĩ tũnini rĩ, ona mũtũrĩre witũ ta waharagana. Na rĩu mũtũrĩre nĩ ũkũritũha kwanza harĩ niĩ rĩu tondũ niĩ nĩ ngũkorwo hana ta nguĩte mũrigo ũcio wothe. Njenga aroiga atĩ ndeyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA, no arigitani thibitarĩ-inĩ wa Ng'othi makĩmũtaara ũrĩa agĩrĩire gwĩka. Erirwo eyandĩkithie orĩo rungu rwa mũbango ũyũ na akaunti-inĩ yake aihũrie marĩhi ma mwaka ũmwe. Ithabu rĩake rĩa mwaka rĩokaga ciringi 6,000 na arĩha SHA yake ĩkĩambĩrĩria kũruta wĩra na ĩkĩmũrĩhĩra ciringi 336,000 agĩtigwo na mũrigo wa kwĩrĩhĩra o ciringi 70,000. Kĩihũria SHA no tũihũragio naguo tondũ no twakĩigua gũkwĩkĩrwo ndĩraruta wĩra. Bana tũkĩihũria ndonaga mbia iria tatũkũihũria nacio coke ciũrĩre. Tũihũrie bahati njega gũtuĩka nĩ etĩkĩra. Magĩkoma thibitarĩ na agĩthondekwo. Rĩu icio ciatigarĩte 370 gũkũ mũciĩ tũkĩhothania ũguo. Ũndũ wa wendi mwega kĩrĩa nakĩo. Tũgĩkĩhothania tũgĩgĩciona na akiuma thibitarĩ. No rĩu nĩ ndikavĩte, ona mĩtĩ nĩ manjĩrire ndĩmĩige thĩ tondũ kũgũrũ rĩu nĩ kwega. Ũrona to ngĩcokereria wĩra rĩ? Rĩu ndigĩtie o mweri ũmwe noguo ngũikara gũkũ njokererie wĩra. Harĩ Wangari wa Nyaga na bamĩrĩ yake, SHA yamaheire kĩheo gĩa Christmas na mwaka mwerũ. Makoretwo makwĩrwo nĩ mwanake wao ũrĩa watigĩte thirĩ wa ciringi 800 iria mahotheirwo nĩ andũ a Ngarariga. Wangari acokire akĩrwara mũrimũ wa higo mweri-inĩ wa 11 na agĩkoma thibitarĩ-inĩ wa Nazareth kwa ihinda rĩa makĩria ma ciumia 2 ũrĩa matigĩirwo thirĩ wa ciringi 168 na marigagwo rũthiomi rũrĩa mekũhũthĩra kũrĩa andũ a Ngarariga mamakũre irima-inĩ rĩrĩ o rĩngĩ, ĩndĩ magĩtarwo meyandĩkithie na SHA na marĩhe maruta ma mwaka mũgima. Nĩ kũrĩa twakomete nao na nĩ mokaga na makarĩhĩrwo nĩo. No niĩ system yakwa nĩyo yathiaga ĩkagĩa delay, ũguo ngagĩkorwo ndĩrĩ ona nganja. No tondũ acio angĩ nĩ makĩrĩhagĩrwo, ngakĩona nĩ ĩrarĩha, ngagĩtĩkia mũthenya wakwa nĩ Ngai ũgũka na atuĩke wa kũkinyanĩria na agĩkinyanĩria na ngĩrĩhĩrwo. Andũ arĩa makoretwo makĩhinga SHA no njuge na mareka ũru tondũ SHA nĩ ĩrarĩhĩra andũ na nĩ ĩrĩhagĩire andũ tũkamenya andũ arĩa ĩrĩhĩire. Ũguo SHA andũ maregister SHA na matige itherũ nayo nĩ ĩrarĩhĩra andũ thibitarĩ. Teresia Wanjirũ nĩ eyandĩkithĩtie na SHA o tene, no ndakoretwo akĩrĩha maruta make ma o mweri. Akoretwo na thĩna wa iru kwa ihinda iraya, na rĩrĩa ndagĩtarĩ a thibitarĩ wa Tigo nĩ mamwĩrire atĩ nĩ arabatara gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa Jumuiya, etirio ciringi 336,000. Mũnyaka wake nĩ atĩ akoragwo arĩ ithabu-inĩ rĩa andũ akũrũ na erirwo arĩhe ciringi 3,200 tu iria ciamũkũrithirie kuma thirĩ-inĩ wa ciringi 336,000. Ingĩkiuga tene nĩ ama na nĩ ĩratũma rĩu nĩ ama, nyona ndĩraumire kũu thibitarĩ ngiugaga atĩrĩrĩ nĩ ama. Koguo mũndũ yandĩkithie tondũ nĩ ĩrathondekana. Ona mũndũ hihi ũngĩkĩnyona ũrĩa ndĩrahanaga to nginya kũgũrũ kũrarĩ kũgonyoku rĩ, rĩrĩa ũkĩona nĩ ama tondũ ngĩrĩ mũthondeke na mbeca icio ciothe. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa magũmĩire mũbango mũgima mwerũ wa mũtaratara wa ũgima wa mwĩrĩ, harĩ ona ũhotani wandĩkithĩtio, ona gũtuĩka arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ manyitĩrĩire atĩ no ũkorwo na umithio ona makĩria, thirikari ĩngĩtwarithia na mbere mũtaratara wa gũtarĩria Akenya umithio ũrĩa ũngiumana na mũbango mũgima wa Taifa Care. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũrengeti, Limuru, kaũntĩ-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.